Igoti-inĩ rĩgiĩ maũndũ ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie mwena wa Olkalau Nyandarua nĩkuo mũcirithania Joseph Mugo arutĩte watho wa gũkanja title deed ya mũgũnda wa Olkalau Salient namba 342 na ũrĩa mwene guo mũtigairĩ Wangari wa Mwangi agatire gwa thikimu mĩaka ya tene ĩndĩ thutha wake gũkua ciana ciake cikĩanjĩrĩria kũgio nĩ mũikari ũmwe anyitanĩire na maabitha kuma wabici ya mĩgũnda mwena wa Nyahururu. Sorry, the first defendant misrepresented to the land registrar that the plaintiff had not met the conditions attached to the letter of allotment to her in order to have the land repossessed from the plaintiff and reallocated to the second defendant, and hence the acquisition of the same was illegal, unprocedural, and through a corrupt scheme. Mũcirithania Mugo augĩte igoti nĩ rĩamũkĩrĩte wĩira wa kũigana kuonania nĩ kwarĩ na ũnyitanĩri wa maabitha matiganĩte ya thirikari gũtunya ciana cia mũtigairĩ Wangari mũgũnda wao kũrĩa ningĩ athanĩte athitangwo marĩhe ngarama ya cira ũcio. You should and you must be given time to repay. You are not given a letter of repossession today and then tomorrow the land is taken. You must be given, the government must give you time to make the payments. Nĩ itua rĩkenereirwo nĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ makiuga kũhĩtũkĩra mawakiri ao Chege Gakuhĩ na Catherine Muigai nĩ macirĩte cira ũcio mĩaka mĩingĩ mwena wa Naikuru, Nyahururu na Olkalau. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mago igoti rĩrĩ rĩa Olkalau tondũ cira twanjirie o kũrĩa Naikuru tũgĩcoka tũgĩtwarwo kũrĩa Nyahururu no mũthia tũgĩcoka tũgĩkorwo twĩ gũkũ Karau. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa wakiri witũ nĩ atũrũire mũno kuma harĩa kĩambĩrĩria etagwo wakiri Chege na mũteithia wake etagwo Eunice nĩ marutĩte wĩra wa kĩũngai tondũ kwaria ma gũtirĩ ũndũ ona ũmwe twĩkĩte tuge nĩ twĩkĩte ta ungumania. Oho nĩ morĩtie maabitha thirikari wabici-inĩ citiganĩte gũtungataga na ũma na kĩhoto nĩguo gwĩthema kũhatĩrĩria arĩa matarĩ na hinya. Kũrĩ maobica amwe a thirikari me thĩinĩ ona igoti nĩ raugire ũguo manyitanagĩra nĩgetha mahotomie ihoto cia andũ no tondũ Ngai e muoyo rĩ na Ngai ekuo rĩ nĩ aroraga maũndũ macio. Inyuĩ obica tondũ nĩ wĩra mũhetwo na nĩ mũraheo mũcara na nĩ mũĩ kĩhoto na nĩ mũĩ ma ndamũthaitha mũtikanyitane na andũ arĩa matarĩ kĩhoto mũkahinyĩrĩria andũ arĩa matarĩ na gĩdo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.